Wakata toke homoka. Oh yes, the 24th of October. Oh yes. The year is 2025. Yeah. No akimenya tugitonyete ihinda ria tukiwaniria gwitwa SMS na kindu gitagwo ri WhatsApp no ugicione tondu riu ni gukiri no horo uyu wa wikate wa marua makiri kuo tugikorwo wina mundu urakiruithia no amenya possibility ni ati ni agagigwita ithemba mugithembere murio na agituikire mucango ngio no cio kwanza wa iguru muno no kuanagirwo ati ngania ndokire ithemba ya mwana wakwa ita imagine na ndarutire kindu ithemba ndokire ithemba na ndatumire kindu na tondu riu riri ithe ni wogitanaga kana nyina ri kaingĩ ni ithe ugitanaga ange na aria matakiri ahiku ri mugikomuyaine nake ri na wikira mwanake wakwa na ithemba athemberwo mukomumenyanire nake ku atare muiku muthuri ni nako kogo kiria nigetha gwitira ithemba ria mburi ithe ti mama yoke gwitira riu agacoka gakigua riu mundu akio tondu riu no ngitumirwo ndugutumira muri tondu akiri thimu ri neguo riu kanona ngikona mutikioyaine it has become an extortion scheme. Yes, a big one. Mundu ni arakira akimenyaga handu etereire tuindo warega kumukira riu ningi gatuika bara na gataro iyo ni gitangiraji ndokire ithemba ria mwana wakwa na ndwatumire ona he mundu anjirire nyamu icio ri contribution icio ciothe we ni ari kabuku andikaga nigetha akarora akona kata hindi ria ndaria nganondu fulani aire ngiri ugikamwita ngiri icio igiri agacokia. That is not friendship then. No, it's business. That's not friendship. It's business. Kuringana na agikoto ya ratari. Riria wajita undu ria wajitari. Kiria kuringana na urata wakwa nawe hari ukinyite. Andu ni mandikaga. Okondu ya andu ni mandikaga. Maundu ma mothoni guthemba uhoro wa ngurario na ndui. Maundu macio ikuo. Andu makona na tubuku. Mwarikia gwika atiri ndagitha tikona na turecara. Tureta caro cia gathia kuprintera ki. Contribution list riu wira akura koragwo wiho munene ri ni ndagwita ri ugathie haria ngitiguo ugathie haria ukambiriria gwika atia akuguuria ukinjethaga ndaga ri ugakira hona ho hatingigituika ati ndagiondonie we ndurone kana nawe oagia ni urenda ngorwo raini-ini ya mbere ndaga ugakira ona ni ngukira ugacoka ri kuma hau ri okorwo ni mandi hau list-ini ri ukarora kiria ndekire atia warutire ndarutire ukajokeria okeu arukora na biashara okeu left and center and I'm telling you no amenya riu tariu kinyo no horo wa mathemba and I'm telling you kwi mundu ringi gukua uru no ndo wake wa ithemba ati ndwathire na ndwarutire kana no wathire no ndwaheire mundu ndwarutire kindu ndwarutire no wathire no ndwarutire no na we muru agituika ni guthie na ndurute kabagite guthie wagithie gwika atia no me kundu ku ni gukuthinjwo na wiga so igatamba nagio ku uguo ni wathie waria na wanyua ucoke ru ningi kabadigi utuike ati ndunagithie I would rather not go. I kontra menya digweka atia ndukuruta na no amenya magogona maya mama themba mokanagiria gatagati-ini ka magogona teru turorete musimu wa thiguku riu na ucio ciana ikurua mweri uyu ungi kuma hau by the after 10 days waikoraga ha gatagati-ini ka mweri wa 11 kiria na muico-ini wa mweri wa 11 kana ona kiambiriria kia Dithemba ukoraga no mathemba me hau every Saturday ukoraga no uretwo mathemba mariku mathemba macio makeingia na ringi kuri na maundu mangi maingi riu ni ugikoraga tondu ukiri mundu mugi we nawe ri ugeterera bahasa iki atia ithiururukio to bahasa ni igithiururukagio ugekira mwana ucio ciringi 500 wathie kumugeithia nacio akiri wega kale na mbia cia gwika atia iria karigo atiri na niguo muma ingiri ora ngirinya pesa cia jio
ona yale amburi ya guthenjeta tina soka ona ngiri 21 okoro business oriented ri aragia na arĩa mekĩte mathemba marĩkũ macio nĩgetha magakwĩra ũrĩa gũthiaga ya kwa mũthuri hau ndũka expect kĩndũ atakorwo nĩ ũrĩa gũtũmĩra na kĩrĩa rĩ aya angĩ mbaca mekĩraga ciringi 500 kana merĩ nĩcio mekĩraga hau rĩu gakĩona atĩrĩrĩ handũ hangĩthĩnje mbũri 3 rĩ reke ndĩmagũrĩre nyama mbucĩ ngũthĩnja mbũri ĩmwe ya igongona njoke ndĩmethere kilo 10 cia beef okorwo wĩ safe na expectation igakorwo irĩ thĩ tondũ ngoima njega rĩu thikũ ici nĩ between 15,000 and 20,000 ĩyo nĩyo ngoima njega mini oe ko rathĩnja ngoima 3 rĩ it is between 45 and 60,000 nĩcio arathĩnja rĩu ĩcoke ũtuĩke atĩ acaimo moka rĩ maruta merĩ na 5 mĩmbaca ũkamĩhũra nginya rũrĩmĩ na ndũngĩandĩka mata wega mbaca ĩyo nayo ndũtinda ũkĩandĩka ndũ aca bata nĩ woneke ithe ndakĩrĩ hau agagĩkuona ũkĩnenda nĩarakuona akĩrũgamĩte hau mwanake arũgamĩte withe akĩrũgamaga hau Kira meri wekera meri hau no ũkamĩtuma ya ũkamĩkĩcia nĩ wamĩtwara aca ũkamĩgonya ũguo rĩu ũgĩthiĩ ũkageithia mwanake ũguo ũkamwĩra rĩu we ũkũre na ũcoke ũgimare na ũtuĩke mũndũ ũgateithia bũrũri rũrĩrĩ na bamĩrĩ nĩ tiguo ũkamũnengera 100 merĩ ũgacoka harĩa ũkoya rũhĩa rwaku ũkambia kũria atĩ kaĩ kũndũ gũgũtaima njohi nginyuĩte rũhĩa rũmwe tu ũkerwo ela mĩtũngi ĩrĩ harĩa nĩroka atĩ reke ũreherwo ũkaima kuu ũkĩnyitagĩrĩra thingo ũgagĩkinya ithaa mũgakenanĩra ithe rĩu na mũriũ magathiĩ gũtumũra kĩ mbaca makona nĩ 7,400 na andũ ũcio nĩguo maingĩ nĩguo ndahũthĩrĩte mbia nyingĩ wa mũthoni kana wewe mbeca ũtũmĩirwo M-Pesa-inĩ niĩ ũtire mũndũ njikĩirie kĩndũ ũkawone ciringi 100 makambĩria kũrania na nginya ng'ene tondũ uma gũkũ ũrenda kũnjĩra angĩkorwo wekĩrire kĩ mbaca-inĩ ngwĩciria 500 nĩmo make ndũĩ kwĩ mũndũ kuona aka expect ambĩrie kũ expect yo kũmũhe 5,000 na kana 10 kana 10 rĩu amarora kĩrĩa kĩingĩ 1,000 mbaca ĩrĩa ĩna mbeca nyingĩ makambĩria kũrania mena mũka no akorirwo ĩno mbaca 2,000 nĩwe wĩkĩrire na kaĩ nĩ ndamaka niĩ nĩkĩitendaga magongona kona nĩitendaga magongona nginya mĩnoga ĩyo yothe 14,400 rĩu nĩ atĩa rĩu ndakũrĩte we tũtiganĩra gũtinda tũgĩka igongona we we nĩwe wa insistire atĩ anga kĩ no nginya themberwo ndũgakĩmene mũndũ tondũ ithemba mũndũ na bamĩrĩ ĩyo kana mũhĩrĩga ũcio makĩhe mwanake kĩrathimo na makĩmũhe indo na githĩ tiguo nĩ njiguaga mũndũ gwĩtwo Acira Kĩboi agĩtarĩria ndeto icio gũkũ mũthĩ no ngũiguĩte agĩtarĩria rĩu angĩkorwo wĩcirĩtie is a sort of a mini harambee atĩ we nĩ ũramenya mwaka ũhe handũ ũreta andũ nĩ ũramenya magakũrutĩra tũindo na nĩo megũgũthondekera kirismasi yaku enda gwĩka kanyũmba tũtairũ ũreza pigwa na butoa nĩ mũrenda gũikũrũka Naivasha kũrĩa kĩrĩa holiday nĩ mũrenda gũthiĩ holiday Naivasha eza pigwa na butoa no tuona kũu tũkĩrĩa rwĩmbo by the way na tũkoragia DJ nĩkĩ tatũkunda wega nĩkĩ DJ wacoka mwena mũrũguo na no arĩre tiga no kũrĩa toĩ mbia arona 14,000 ciĩ nyingĩ asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya